mamura ya mwana ne guthi kameme kenya bende mutambure muno mutambure ari akena gofu mena baba na ndio njui gwa kuinuka na ungeuga metagwo atia hi niguo ma Damaris Damaris Wambui gofu alright ndambũrithie mutumia wakwa na twana twakwa nĩ njũĩ nĩ manjĩndoreire in fact twanjirie kwĩrorera o rũcinĩ rĩu mana mũheshimiwa agakuya na madam ũcio ũngĩ njoke he leadership ĩrĩa ngoragwo ĩtũtongoretie nayo section ciothe cia biacara kuma ka mũkũnji ũke OTC ũke Kirinyaga Road ũke Shekarume ũke Ruthuri ũke River Road wacoka ũkarĩkĩrĩria na gwitũ kũrĩa Nyamakĩma nĩ tũrĩ ciamani ũgwĩtwo Bwana Daudi hau ona nĩ ani text onake na manjĩra marĩa ngũtindĩkĩrĩria makĩria na njoke he ũmwe witũ ngũhe pole ũrĩa ũrarĩ mũnini witũ vice chairman nĩ aronire mũtino ira tũgĩteng'erania na nyanake iria cirokĩte gũtũnyamaria na aracemania arahũrwo njũgũma ya kanua nĩndonire mbica ĩyo rĩu nĩ amwĩra nĩguo rĩu ngugaga nake nĩ pole mũno no rĩndĩ amenya nĩ arathiĩ na mbere na kũnyitana na kĩrĩa alright asante sana tondu ni ndaigua ni wetambũrũkia wega ri ngwiciria ngeithi icio ni ciakinyira andu acio othe na ni tukorwo twina ihinda riega na mangikorwo na maoni nao no magitume mutambo-ini wa Kameme TV Kenya no matume maoni mao ma ndereti ĩrĩa tugukorwo twinayo no tutanarika mũno thĩinĩ wa ndereti ri tukamba gũikiria oro hanini tu no ni turacokereria niguo tuthie na mbere na ndereti ndugathengie mutambo mwiroreri. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 27 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kunyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ irakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri uturi Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũikara mũtambo-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na ikereka rĩrĩ tũgũkorwo tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter Macharia, nĩ ũmwe wa atongoria kũrĩa thĩinĩ wa gatagatĩ ka ahũri biacara kũrĩa mwena wa Nyamakĩma na akĩrũgamĩrĩire ahũri biacara ingĩ a thoko icio agĩkorwo akĩgweta kana kũndũ kũrĩa gũkĩhũragĩrwo biacara ka Mũkũnji, Gĩkomba, no gwĩta Gĩkomba, nginya Gĩkomba gũkũ ũguo, Sheikh Karume nĩta Nairobi yake anda yothe Ruthuri ũguo. Na rĩu tondũ no tũrakĩrĩ na mbica iria cironanagia nginya kũrĩa OTC ũrĩa hihi maũndũ marahanĩkaga, nduka cigabunjwo na maũndũ ta macio ũguo. Ta tũcorere mbica njega ya ũrĩa kũrathire, nĩ ihinda rĩrĩkũ nyanake cirokire, nĩ aya nĩ mũramamenyire?
wa mbere mirurungano irario okay meciria-inĩ maitũ rĩrĩa kwanjirie tureciragia nĩ mirurungano ya thayũ na nĩ turonete nyanake na nginya rika rĩrĩ nini rĩkĩingĩra Nairobi na gũtirarĩ haro tondũ mostly in fact ukirora rĩrĩa ũkuona rika rĩrĩ nini rĩgĩthiĩ mirurungano rĩtukanĩte na airĩtu ona airĩtu mararĩ aingĩ nĩ ũkoragwo na rĩciria hatirĩ haro nene no rĩu haha nĩ haracokire haracenjanio tondũ rika rĩrĩa rĩrarĩ rĩa Gen Z rĩrĩa rĩrarokete gũthiĩ mirurungano-inĩ rĩaingĩra Nairobi rĩ he nyanake ingĩ ciracokire kũingĩra na nĩ ũgũcirora nginya mĩkĩrĩre nĩ njakara cia biũ tondũ nĩ ũgũcemania na mũndũ nginya ararĩ na banga anyitĩte angĩ mena tũhiũ mũndũ ta ũcio ndũngĩhota nginya kũmũ approach na angĩ manyitĩte mahiga koguo ici nĩ ngurubu igĩrĩ cirarĩ kuo kũrarĩ ngurubu ĩmwe ya thayũ na ngurubu ĩngĩ iracokire gũka ĩrĩa toyo ona ndũngĩmenya ĩratũmĩtwo nũ tondũ andũ acio mararĩ na hinya mũkĩru na ti andũ mararĩ anini tondũ he amwe maratumĩrĩire makĩria andũ 500 na manyitĩte mahiga ona through security ĩrĩa tũrafomete nĩ marakinyĩte handũ makahatĩrĩrio kona-inĩ ĩmwe tiga no Ngai ũrekire atĩ tũramaiguithia tũramera thũ itũ nĩ mũndũ ũmwe no ũcio nĩwe tũbatiĩ gũkorwo tũkĩng'ethanĩra nake no ithuaya angĩ twakĩhũranĩra kĩ nĩ maragĩire na rĩciria rĩa gũtwĩka atĩ tondũ hau no Ngai ũrarutire wĩra wa ona maratũthikĩrĩria no thutha wa maramũthikĩrĩria hĩndĩ ĩyo arũrũngania ya ici njakara ici ciokĩte no na mũkĩaria ũguo rĩ kũrĩ marahũra nyũmba na mahiga kũrĩ marageria gũtua no mũrageria kũmatindĩka nginya hakuhĩ mũmainagĩrĩ ũguo mũthiĩte mũrorete ũguo tũrabindire nginya tũige mĩtĩ thĩ tondũ mũtĩ ũcio ndũĩ kana wa kũgarũrũke naguo wambe ũhũrwo haro njeke ta uthi Utikire itathekwo tondũ rĩu ũguo ndigũkũhitha rĩguo ndĩrekire niĩ ndĩracemanirie nao ndĩramenya haha ndĩrambire kũhitha mũtĩ rĩu na ndĩretua mũgũrũki tondũ rĩu akũnotice ũhana thũ yake rĩ mũndũ ũcio agũcoka kũgarũrũke na andũ 5-10 ũngĩmeka atĩa na agĩkorwo mũndũ ũcio ndaretigĩra njirũngi rĩ mũtĩ nĩ takĩ ndenda tũrikarike thĩiniĩ na kwenda kũmenya ũrĩa maũndũ maragĩthiaga kũrarĩ na borithi na hihi ndikĩore kana borithi nĩ marageririe igerio rĩothe rĩa kũgeria kũgirĩrĩria nyanake icio tiga ũgitĩri ũrĩa mũrarĩ naguo borithi nĩ marageririe ũndũ ũrĩa ũrekĩkire rĩ niĩ njaugaga kĩhoto mwanya biti na mwanya na kũmenyeka ti kũriga nĩ ũndũ wa leadership itũ rĩ nĩtũkoragwo tũĩkaine mũno nĩ borithi na borithi cia Kamũkũnji rĩ tutinaga borithi cirahũraga mũriũngo area gwitũ although matingĩrahotire gũ coverage tondũ twarĩ na borithi 9 mwena witũ nĩ ũndũ wa kũmenya rĩ na kũmenya ona leaders acio angĩ mararĩ ho rĩ nĩ marahotaga kũingĩra confusion-inĩ itũ na gũtũteithĩrĩria nguga tiga onao no mararĩ ho rĩ tũtigiraĩ na mũnyaka tondũ rĩu rĩrĩa mũng'ethanĩire ithuĩ security itũ ngũririkana tũrandĩkĩte andũ 50 na mũracemania na andũ 500 koguo mũndũ ũmwe rĩ arang'ethanĩrwo nĩ andũ 10 ũngĩmwĩka atĩa mũndũ ũcio na we rĩciria rĩaku rĩ ona nginya brutally rĩ ndũrĩ well trained na wĩna rũciũ rwaku rwa kuona muoyo waku wĩna bata gũkĩra indo iria ũragitĩra no mũndũ ũrĩa gũtirĩ kĩndũ araruzi daramind yani nĩ mũndũ thamiri yake nguo tondũ na ũcemanĩtie nginya na ũthiũ wake mũndũ ũcio nginya nĩ ũraigua ũgĩtetemeka and finally ũgacoka ũkagũagũa hanini no rĩu borithi nĩ cirakinyaga handũ tũkanyitanĩra nao tũkamatwara ihenya no andũ acio marabangĩte targetary nĩ marabangĩte atĩ no marĩinũka na indo iria marendaga hihi nĩ mũhotete gwĩka kĩndũ ta gũthũrima ũguo kana assessment mũkamenya indo iria cirabunjirwo nduka iria cirabunjirwo nĩ ta cigana hathara ya indo iria cirathirwo nĩ mbeca ta cigana ũguo ngũkwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ nyinũkire ũmũthĩ ona wanyona haha thauti yakwa tiguo ngoragwo wega nyinũkire thaa 9 cia ũtukũ gwakwa security itũ tũbindire tũthi na mbere nginya ũtukũ
tondu nginya thitima nĩ irorire na tutinamenya thitima ciora na njĩra ĩrĩkũ. 1 mutingitinda haro muthenya mucoke muhorerio thitima utuku muwe target ĩrĩa ningĩ yacoka Nyanake icio kana nĩ igũcoka. Rĩu nĩ tũkũhũra mĩriũngo utuku na security ĩrĩa tuma nayo, na niĩ reke ngwĩre nĩ njũĩ ũmũthĩ kũrĩ andũ makwambata pressure. Mũndũ iyo warĩ millionaire, mũndũ warĩ na kĩndũ gĩake, atĩ aroka ũmũthĩ akĩrĩraga. Mũndũ ũcio no ngwĩciria no atwarirwo thibitarĩ nĩ meciria marĩa namo. Ndahũra mũriũngo nĩ ndĩrathiĩrĩire harĩa handũ ha gwĩtwo andũ arĩa mara-affectirwo mũno, na no nyende kũmenya ona leadership yao ndinamenya ũrĩa ĩrabangĩte, tondũ mwena ũrĩa wothe tũrageretie kũiga security indo citinathũkangio ũguo. Onokorwo nĩ cirathũkangirio nĩ tũnini mũno, no 90% nĩ tũrahotire gũkorwo tũkĩgitĩra. No mwena harĩa wa OTC kuma harĩa Ronald Ngara, andũ acio aitũ ndigwĩciria me handũ marĩ. Ũmũthĩ ngwĩciria no kĩrĩro na mbuĩ mwena ũcio. Ũcoke nĩ ndĩrokire ũguo na Moi Avenue haha Koja roundabout, na kũingĩra ũguo na River Road na Kicklock. Hau andũ nĩ wero biũ, nĩ andũ affected biũ. Nĩ andũ maratuangĩirwo nduka, ũkaona mũndũ ũrarĩ na indo ciake mũthĩ ũguo aroka mũthĩni. Alright, andũ aya hihi mwa mathũrima rĩ, onokorwo hihi mwakĩaga gũkorwo rĩngĩ mũtigũkĩmenya makiumĩte mwena ũrĩkũ, no rĩngĩ no mũkorwo mũrecirĩria maraumĩte mwena ũrĩkũ na ũrĩkũ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma rĩngĩ makiume o kũrĩa mekuuma moke oro mwena ũcio wa kũhũra biacara na gũbunja nduka nĩ ta kĩrĩkũ? Tũreke ngwĩre wa mbere ũrĩa ndĩranotire, na ũndũ ũyũ nguga maitho-inĩ nginya ma thirikari itũ yomenye, na andũ arĩa nginya matwaragĩrĩria mamenye haha twĩna thĩna ũmwe. Nyanake icio ciothe ciraumĩte Mathare, Kayole, na andũ anini mũno maraumĩte Gĩthũrai, tondũ ũngĩrora Gĩthũrai nĩ irahingĩtwo mwena wa Roysambu, no tũkĩrũa na Nyanake iria cirarĩ gũkũ rĩ citiraumĩte Gĩthũrai, tondũ time thaa 3 thaa 2 tũranjĩtie haro itũ na Nyanake icio. Na ũngĩrora TV-inĩ anake a Gĩthũrai matirakoretwo macomoka, koguo tũtingiuga nĩ anake a Gĩthũrai marakinyĩte Nairobi. Haha Mathare niho marekĩte atĩ, and then tũrĩ andũ targeted Gĩkũyũ. Niĩ he hĩndĩ ĩmwe ngĩthoma he mũndũ ogire atĩrĩrĩ, bunda nĩ ĩrĩkinyĩra mbarathi. Nĩ marĩu nĩ nyetĩkĩtie rĩu bunda nĩ gũkinyĩra mbarathi, tondũ mũndũ warokire bengi gũthiĩ gũkomba mbeca ciake ahote kũiga kabiacara gake, ũmũthĩ ũyũ agoka kũhũrĩrwo ngengere nĩ bengi. Mũndũ ũcio agũkorwo agĩthekwo, ti njohi anyuire ũru kana akĩhũthĩra mbia ciake ũru, nĩ affected ĩrĩa twĩkĩtwo mĩrũrũngano-inĩ, tondũ Gen Z mambata na kũrĩa rũgongo, arĩa marokĩte arĩa a mũrũrũngano tũracokire gũtũmĩrwo itoi, na nĩ itoi iratũthiũrũrũkagio ũũ, twacikũrũkĩria Kumazi Road cigacoka mwena ũrĩa wa Kicklock, na kuo kũu tũtingĩrahotire gũkinya tondũ o andũ maranyitagĩrĩra mwena wao. Ũkaigua ningĩ kwarurumũka kana ũkaigua ningĩ kũmenya nĩ maũmbuthũrwo na mwena ũcio rĩrĩa ũkũigua tia ngasi yahũrwo, ningĩ magoka maikũrũkĩire ĩrĩa ya Kĩrĩnyaga Road, magoka ningĩ makambata. Na in fact ũndũ ndĩracokire kũnoti, targeted yao ĩrarĩ mũno mwena ũyũ witũ wa biacara, na ũngĩkĩingĩra biacara-inĩ rĩ no ũkĩrĩ kuo, na no Mũgĩkũyũ witũ. Mũndũ ũcio rĩ angĩkorwo ti ithuĩ tũrahũrwo ta na hau andũ aitũ mũmenye ũguo rĩ, maragĩte gũthiĩ Isiri nĩkĩ? Mathiĩ makaiye kũu Isiri, no haha niho marahotire. Ona ithuĩ tũtakĩrĩ ithuĩ twĩna indo iria nyingĩ gũkĩra iria cikĩrĩ Isiri, no Isiri nĩ ũronire nginya kũrĩa kũrarĩ na mũrũrũngano, ona mũkĩrora kĩrĩa maũndũ-inĩ manyu andũ acio othe marokire gũthũkangia kũrĩa Nairobi ĩrĩ, nĩgetha kuoneke mũndũ ũmwe nĩ ũrarũa. Ndikwenda kũingĩra na njĩra ĩyo ndikoneke tarĩ ũteti ndakĩũka kũhũra no rĩu rĩ he handũ twĩna thĩna. Alright, tareke tũcoke na thutha hanini, na nĩ tũkoretwo tũkĩona rĩngĩ rĩrĩa kwagĩa mĩrũrũngano kuma mwaka mũthiru, kana ona tuge kuma 2023 rĩngĩ mũgecokanĩrĩria ũguo, tũkona rĩngĩ mũgĩthiũrũrũka gũkũ na mĩtĩ ya macembe matuka-inĩ rĩngĩ mũkĩgeria kũgitĩra. Nĩ mũkorwo na mĩcemanio rĩngĩ ya kwarĩrĩria ũrĩa biacara cianyu mũngĩcigitĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na mũkinyanagĩria maũndũ ta marĩkũ ũguo thengia wa gũkorwo atĩ mwĩna Nyanake iria ciramũteithia
kwigitira? Wa mbere reke ngwire atiriri, through our leadership na gucokeria chairman witũ ngatho muno mundu gwitwo David, tondu tarĩu mirũrũngano kurarĩ ũngĩ ũrarĩ kuo last week, maũndũ thikũ ici nĩ mahũthire. Nĩ ũgũkora kũrĩ ngurubu tũkoragwo nacio ciĩtagwo cia WhatsApp na Facebook, nĩ ageragio ũrĩa kũhota o rĩa mbere, tondũ ona ũndũ ũcio ũtabanĩirio mande tutanakinya hĩndĩ mũthenya ũcio. In fact twathugundĩte last week tukiuga nĩ ũrĩa kũraikarire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona thaa ici to nginya tũbange. Nĩ andĩkaga message harĩa ũhoro-inĩ itũ akauga, tondũ wa mbere ũrĩa ũgũthiĩ kwĩrutĩra onake nĩ acokagĩrio ngatho na tũmaĩ na kĩrĩa rĩrĩa mũthenya ũcio, tondũ mũndũ ũcio agĩ sacrifice muoyo wake, na ti ũndũ na ti kũmũrĩha tũkorwo tũkĩmũrĩha, no kũmũ appreciate. Rĩu o nduka nĩ tũrutaga ciringi 500 nĩgetha andũ acio rĩ, mũndũ ũcio akaigua nĩ appreciated. Tukagũra reflectors, ngobia, mask, tukamagũrĩra maĩ na tukamahe kĩndũ kĩrĩa mũndũ arĩgĩka atĩ na mũndũ arĩgĩkinya gwake mũciĩ akĩre mwana atĩrĩrĩ ndatinda mĩrũrũngano ngĩgitĩra biacara. Koguo nĩ tũra maroraga na njĩra ĩyo. Ũguo nĩguo tũkoragwo tũbangĩte na nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte. In fact kwĩragwo atĩrĩrĩ, mbogo itithiaga nĩ kwendana, nĩ ũgwati ũrĩa ũkoragwo na mbere. Ona tũnyitanĩte nduka ũguo, tondũ nĩ ũgũkora ngoro citũ citikoragwo ciumũkanĩte rĩ, no ũgwati rĩrĩa woka rĩ nĩ tũnyitithanagia, tondũ no ũrĩa ũkũhũraga hĩndĩ ĩyo. Tarĩu ira gwĩciria arĩa matũhũraga ona amwe nĩo maraugaga congratulation ũrĩa makobi marĩa tũikĩirio ngurubu-inĩ, tondũ ũrĩa ũronaga TV-inĩ kũrĩa kũngĩ ũrĩa kwanangwo, nowe nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ twamũhe mwĩhoko atĩ nĩ aroka gwake wĩra-inĩ na akora wĩra wake ũgĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũcio nĩ njũĩ nginya ona gĩkeno gĩake ngoro-inĩ enakĩo. Alright, reke ngũrie kĩũria na njĩra hũthũ tu. Kũrĩ mbica tuonaga ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ ya andũ metagwo business community, ndiũ kana wamonete? Na ngona ndamonete. Andũ acio nĩ mũkoraga hamwe? Nairobi ĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩ ĩrĩ andũ aingĩ awara na andũ mũndũ nĩ endaga kwĩhanania, na rĩu niĩ ona andũ amwe ndirĩ ndamona gũkũ kĩrĩa-inĩ. No korwo niĩ kwĩ mũndũ ũĩkaine niĩ ona ngeithagio nĩ andũ ĩtoĩ, na niĩ ndirĩ ndona andũ acio. No rĩu nĩgetha nĩ nginya ũteti, nĩgetha mũndũ ũcio akona ha kũrĩra rĩ, nĩ ũkoraga no nginya ehananie na kaũndũ kau, no ndagĩthiaga haraya atakĩmenyekete, tondũ nao ateti aitũ nĩ oru. Tarĩu mũthenya ũngĩ munini wa mũthamaki etanire rĩ, atwĩtire hina of course Professor Kithure Kindiki atwĩtire hina. In fact atwĩtire kwĩ Monday na twaheirwo riboti o gwĩ Sunday, agĩtwĩra nĩ arenda gũcemania na atongoria ake na hakĩrĩ broker ĩrĩa agĩtũmĩte yake, na ndikwaga kuuga ũguo nĩ tũmĩũĩ, athikĩrĩria nĩ mamĩũĩ. Ithuĩ ta leadership nĩ twaregire gũthiĩ na tũtiaregire ta ũru, tondũ ndũngĩtũrokera o ũguo. In fact onao nĩ mamenyage tũrĩ athamaki kivyetu, onokorwo tũrĩ o hasũra harĩa tũrĩ, no twagire gũthiĩ. Rĩu twaga gũthiĩ gwacokire gwethererwo andũ makĩhananio nĩo business community. Ũgakora atĩ he mũndũ ciarĩndĩ niĩ itarĩ ndamuona Kenya, ona tikuga atĩ Kenya kũrĩa biacara-inĩ ndirĩ ndamuona, no nĩgetha tondũ andũ arĩa mekuo na thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ ya kwenda kũbragwo, yani gũkenio. Rĩu watwarĩrwo andũ, tondũ mũthenya waku ndũkwendaga kũũte, no watwarĩrwo andũ arĩa mũtarĩo, mwathiĩ kwarĩrĩria kĩ? Rĩngĩ matiramenya challenges iria twĩ nacio rĩ, mũndũ ũcio wathi wamũhe ciringi 500. Ithuĩ in fact no tũtikorwo twĩna bata wa kũheo mbeca nĩ ateti, tonge tũhingĩria mathĩna marĩa twĩ namo. Kĩu nĩkĩo tũkoragwo twĩna bata nakĩo. Nĩ tũkũgeria kũhutia mamwe ma maũndũ marĩa rĩngĩ mwendaga thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka, no ndenda twambe tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ wĩgiĩ mainie na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Na mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, to rĩngĩ mũrahũra biacara cia mamirioni ma mbeca, na nĩ gũkoragwo kwĩna statistics kana data ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩtwo ya kuga atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no gĩcunjĩ gĩa 3 tu harĩ 100 kĩa andũ makoragwo maiyũkĩtie ũhoro wa insurance. Ũhoro wa insurance ũiyũkĩtio atĩa kũrĩa thĩinĩ wa biacara, nĩguo rĩrĩa kwaumĩra maũndũ ta maya mũndũ agakorwo atĩ ndegũtĩmĩra thibitarĩ?
Reke ngwĩre ithuĩ ta SMEs andũ aya nini small traders wa mbere ona ũgĩ ũcio wa insurance ti andũ aingĩ maũĩ. Ngwĩciria rĩu atiga rĩu kĩbiacara nginya kĩithu enyewe ũrĩa yĩtagwo life insurance ti andũ aingĩ makoragwo meigĩire, na ũgacoka ũgakora ti andũ aingĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ macio. Ta rĩu kabia mũgĩkũyũ witũ nĩ oĩ Kenyũ na Kenyũ gacemanagĩria nda. Koguo mũndũ ũcio ageranagia na kabiacara kanini agathiĩ akũrĩte. Tutirauga twĩ most like 90% we are not millionaires. Nĩ harĩa mũndũ ũcio atĩ ndangĩkũgia okire gwetha ũboco wake wa o mũthenya nĩgetha ahote gũtindĩka mũtũrĩre wake. Koguo mwena wa insurance ndikuga nĩ makoretwo maingĩrĩire ũguo nanga itonga igĩrĩ ithatũ nĩcio gũkora cinyitĩrĩirwo nĩ insurance. Koguo mũndũ ũcio orĩra na orĩra ũcio ũrairwo ira na arathũkangĩrio biacara yake nĩ kũrĩra orĩire. Na ũcio nĩ mũndũ ũrarĩ na mwĩhoko na maũndũ make atĩ ũmũthĩ ũyũ no acoke gĩcagi atarĩ na mwĩhoko wa mũtũrĩre, mũndũ aumĩte onekete atĩ nĩwe ũngĩũkĩria mũciĩ kwao. Na rĩngĩ mwĩta atongoria mũtirĩ mwakinya handũ ha kuga atĩ rĩrĩ ũyũ nĩ ũndũ ũthiĩte ũgatuĩka nĩ ibata rĩrabatara rĩngĩ gũthũrimwo andũ mathomithio mwethe andũ rĩngĩ mangĩ mathomithio, mũtirĩ mwakinya handũ ta hau? Tũtindĩkanĩte na andũ aitũ, reke ngwĩre ti othe mangĩkũigua na ona nĩ tũtindĩkaga nginya thirikari tondũ ũrũmwe witũ tũrĩ aingĩ nĩ tũhotaga gũkinyĩra thirikari, no okorwo kũrĩ andũ me mbugi matũ nĩ thirikari ĩrĩa twĩ nayo. Thirikari ĩtangĩgũteithia tondũ tũhĩtĩtwo na njĩra ciothe. Wauma mĩrũrũngano rĩ, wahũrĩrwo mĩrũrũngano-inĩ rĩ, ĩgacoka mwena ningĩ mwena wa magoti ĩkamũhũra na magoti atĩ nginya kanyamũ karĩa kanini ũrona karathirĩrĩkĩra thirikari-inĩ. Wauma ningĩ magoti-inĩ rĩ, tũreheirwo nginya mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũcaina. Mũcaina okaga rĩu arahũku gũkũ, mũndũ witũ ndiũĩ kana ona bũrũri ũyũ nĩ ta witũ, tũhana ta ithuĩ ũgeni-inĩ. Mũthenya ũngĩ ndĩrarũgamirie caina angĩ twĩ leaders tũramoria atĩrĩrĩ, why mũroka rĩu nginya nĩ tũkoretwo tũkĩmakora ithuĩ enyewe, mũroka kũrutĩra biacara ta ĩno tondũ tũrona thirikari ndĩratũrũĩrĩra, rĩu na ithuĩ nĩ tũthũkire mĩtwe. Mũndũ ũcio arendia kũngũtha ikobi na ndĩ bũrũri-inĩ witũ, we ũngĩthiĩ bũrũri wao no mũmemi ikobi, ũngĩrara borithi. No mũndũ ũyũ thirikari itũ ndĩratũ-compensate na njĩra ona ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, yani ĩrelaxĩte ũguo, inyuĩ kũrĩa mũrĩitĩrĩra nĩ thĩna wanyu. Alright. Yeah. Tũrĩ oro hau ũguo heng'emainie na maũndũ ma mĩrũrũngano, na tondũ mũkĩrĩ o wa Kenya na maũndũ maya maramũhutia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mwĩ ta ahũri a biacara, na arĩa mararũrũngana no ciana iria tũngĩkiuga no ciana cianyu, nĩ mũmũrĩkĩte ndeto ĩno na hihi mũgeciria mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z kana mateta maya ma Gen Z mangĩbatara gũthondekwo na njĩra ĩno neno nĩguo matigae gũtinda magĩcoka bara? Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ nĩndathomire hĩndĩ ya Moi, ona we ngwĩciria rika rĩaku nĩ wathomire hĩndĩ ya Moi, na nĩ woĩ thĩna ũrĩa warĩ kuo, na nĩ ngũcokeria mũgathe onokorwo nĩ agĩtũtigire na agĩkome harĩa hauraga na Ngai amũhe kĩhurũko gĩa thayũ, mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ. Niĩ nĩ athomithirie mwaka ũmwe tũhũ. Rĩu nĩndanjĩria rĩu kuona nĩ ngũgũcokia thutha hanini. Ũmũthĩ ũyũ thukuru rĩ, ta rĩu thukuru kũrĩa thomithagia ciana ciakwa rĩ, ĩngĩtua kũrĩha bithi, ndĩhaga bithi no mwana aingatagwo kĩbiake. Tene tondũ ithuĩ twathomire tũrĩ andũ 8, ti mwana waingatagwo e wika, rĩrĩtwa rĩa mũciari rĩagwetagwo inyuothe mũkainũka mũkabuatana ũguo, ona metanaga harĩa barĩndi, barĩndi mũkabuatana mũrorete mũciĩ. Rĩu nĩ hacokire Kĩbakĩ agĩũka agĩtũninĩra thogora ũcio wothe, tondũ niĩ nĩ ndirikanaga ona rĩtwa rĩa my dad rĩagwetagwo andũ othe, ona nĩ mata nĩo marĩkagĩrĩria headmaster harĩa rĩa baba ũrĩa rĩkũrĩkĩrĩra. No mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ oka rĩ, heri kathomithirie na akĩrĩteithia, tondũ niĩ nĩ ndirikanaga hau nĩho ndonire nduthi. Na ũngĩrora wega nginya thimũ ciaingĩrĩire gatiribũ kau ga Kĩbakĩ.
na wicoka gukigia ciana ingi cia thomire tondu mwana ucio ni athomire no ndari wira umuthi uyu ngukwira kaundu fani ciana iria tiraturia wira guku Nairobi ino ona ndiye kuria cikurora na ndiye thirikari twireka ithabu ririku wona magika maundu maya na matiranoga na matikunoga hau ni nguma ensure okorwo thirikari na aria marugamirire ni maraje ndorera ngumerama okorwo matire na andu akumerama umuthi ciana icio citinginoga tondu wa mbere mundu ucio ni wamuheire githomo no ni arenda gukionjorithia no ndari na haria gukionjorithiria marathire kura maituhoya wira in fact tajira atiriri mwana wina haria araikara na ni arithie na tigiti arakwira tu onokorwo kuhe 10,000 mwisho wa mweri ndiregete mwana ucio ri ungika mathabu ma 10,000 umuthi uyu ri ona raji ndangihota kwigurira atangiuma na raji o mucii acoke akwira niwe wathi kwĩikaria riu ni ithabu nginya ritangikika no ndararega arauga uguo na gutiri undu maregete anake aya thirikari ingihota kumeciria uria mangiona mawira na njira ciothe kiu nikio kindu kiria kingihoreria bururi uyu no matamecirie hane tukugia na nganao na bururi ni uguthuka na mundu umwe ri ndakiigana bururi mugima angitwiciria ri tondu andu aria maranyamarika ni waingiriki hathara iria irathire nginya ya thirikari yo yenyewe ri maobici ni ndironire ma thirikari maracinirwo ira kindu gigwitwo nginya ngari cia thirikari ni ciracinirwo ira andu aitu ni marathire kunuhirwo indo citu tondu ona mundu uria ugukora akiia nginya TV ugukora TV yo ni yatukiire barabara ndina muteithia mundu ucio akoya TV endagio na mundu ucio amirutite China na akarihira magoti mothe na thirikari gutiri ritani iri kuhe agathia akendia maybe TV ciringi 2,000 na ni TV ya age 43 mundu ucio ri ni uthii wa na mbere uri kwa agithie ona ngikirora hathara iria iragithire muthenya wa ira tu wikari ni hathara nene thirikari ireka mathabu mariku for real angihikara thi na amenyane na anake aya nini amenye mutaratara ni uyu na ti kumablag tondu riu tucwikite thirikari ya kwiriro no ti ya kuhingirio hau niho thina uria munene winaguo na jeshi ni nene haha nja hena jeshi nyingi muno iria itari na wira na ni andu athomu in fact ni nyandikite andu athomu kungira tareke ngori atiriri kuringana na wewe ta muhuri wa biacara na aria angi to ni njui meciria maku ni megugitwarana na aria mukirutaga nao ri mwarora thirikari ni ha iragwira hoka ni guthondeka mieke ya mawira tariu ungituika mbura matu ati werwo ndu nduraya wigua na nginya mwenyewe ni ureka ati okay kwa ngere na njira ino mundu gwitwo muthamaki witu ri he maundu mamwe aragwira na tau kwa muhano undu wigi urimi ri ni kindu kingihe andu aitu mbeca nyingi muno no riu urakora atiriri thirikari irathie kutu importera matumbi igatu importera kindu gigwitwo nguku tugire bururi wa nja na coke cirehwo tax free na ithu enyewe guku no ma empower ciana citu ici ciroka mirurungano muthenya haha uria mangirithia nguku matumbi maigane bururi-ini uyu na nguku gutiri undu munene kiendaga tarona nguku no kimiakire nginya iguru waku wa nyumba no kaga kanini uguo gwika atena wanjie ki biashara thirikari ingiciria ciana na njira iyo urimi ka modern farming na migunda ni mingi muno nginya na ukora ikipia ni thiete ni na kawigithia kanini la ikipia ugakora migunda ikarite uguo na thirikari ino hoti wa ku facilitate kindu gigwitwo mai to no guo thina uria ungikorwo wi kuu macoke andu acio itu anake itu monio gacira niko gaka matiregete kuruta wira anake aya no riu ri agikorwo ndari kanyamu ri afu karia kanini ena koningio muhure ri ugabatara wewe ciria magucoka mathieko maguko guku Nairobi ino kana tauni iria ingi na mundu ucio agutura nyamaritie andu aria angi nginya ugithi na mutoka waku ni urathi ukimakaga tondu urona ta wina mbeca cia mundu uria ungi ta mundu ucio nake araona ugithie uguo akona ta we mundu wa bata muno akona ta ari mbeca ciake wina cio nona riu na araikara wi hatikaine meciria-ini
Koguo thirikari nä batiä kå na njä ra ä yo. Alright. Na rä u gå kinyanä ria å ndå ta å cio rä hihi nä reforms cirabatarania cia kä wonjoria cia å rä a ministry hihi ya kä wonjoria ä raruta wä ra kana thirikari policy nä irä kå må ngä endekithia? Wa mbere no twandä ke no rä u mwandä kä rwo nå hatirä mwandä kä rwo tondå ona tå ngä andä kithia nao enyewe ndä kå rutithio wä ra rä å ndå å tuä kaga å ndå nä kå rutithio wä ra. Ta rä u mathä na marä a twana twara kå ndå gå gwä two mbunge no rä gå tirä kä ndå kä rä kä arutithio wä ra. No rä u rä tå gå kä tå ra twandä kä te kä ndå gätagå rutithio wä ra na nginya ateti aitå ateti arä a å ramona gå tirä må ndå å ratwä ciria rä u agä thiä gå kora å må ndå å tarä na bata wa gå thikä rä ria rä å ngä mwä ra atä a na rä u ningä rä ciringi itå ta rä u kwa må hano rä thirikari ä rä a yanahakorwo hau mbere igä rä ciringi nä yaceraga må thä å yå gå tirä ciringi ä racera na nä å kå nå tä gå tirä ciringi ä racera tondå like 2 years back he oko nä tip ä rä a ya kuoha mä rigo ndamĩona wonaga nduka ciothe ciĩ busy sellotape waiguaga ũmũthĩ mũndũ wa kũgambia ũguo na ngakĩra karoha handũ kana handũ na ngagĩcicio kĩa ngari kĩrekĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ũmũthĩ ũyũ akĩoha mĩrigo papa maheni moru atĩ no ngagĩcicio kĩa ngari kĩrekĩrwo na ngagĩcicio kĩa ngari kĩrekĩrwo mũthĩ tondũ ithuothe na tũratinda ũguo tũng'ethanĩire ũũ thitima nĩ tũrarĩha tondũ no nginya indo citũ nĩ cikoragwo cikĩdisplayo nĩgetha ũkĩona kĩrĩa tũrendia rĩ thitima citũ cikaraga cioni wĩna andũ a wĩra no maikarĩte o mang'ethetie mũndũ ũcio atĩ maita maingĩ no mũkorire thimũ-inĩ na ti online arendia kana kĩ mũndũ ũcio no atindire akĩona gatuni na mũico wa mweri nĩ ũkamũhe mũcara nĩ ũkarĩha nyũmba ĩyo ũcoke rĩu ningĩ ũiywo ũrĩa kũraiyirwo ira ũnjĩre kana andũ angĩ matikũnunuha na matũ nĩguo baba witũ nĩ ũgĩthakirie mũno mathiko-inĩ rĩu rĩ tũkĩrĩ hau ta tũcorere mbica ya rĩrĩ tondũ ndaigua wauga watarĩria atĩ rĩu gũtikoretwo kwĩna wĩra mũingĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩigua atĩ nduka nĩ cirahingwo mũno kũrĩa Nyamakĩma na mĩena ĩyo ta tũcorere mbica ya ũrĩa challenge ĩyo ĩthiĩte nginya ha nĩ andũ ta igana ũguo tũraria ũhoro wao gũkorwo mahingĩte nduka onjoria ta rĩu ngĩke ngũhe karũgano kamwe mũndũ ũtarĩ na gathito ũrĩa ũrayirwo ira mũndũ ũtarĩ thito tondũ nĩ tũgĩkorwo na gathito karĩa ũkĩigaga indo karĩa ũgĩraga kĩndũ ũkarehe nduka-inĩ na ndarĩ na backup ya ciringi handũ angĩruta rĩngĩ na ũkorwo nĩ ũrakinyĩte mũico tondũ ndũngĩkomba bengi igĩrĩ ndakwĩra ma mũndũ ũcio agũcoka gũtuĩka mũhoi na ti thirikari ĩkũmũbacĩtĩrĩte atĩ mwĩre atĩrĩrĩ reke tũkũhe gaka wĩyũkĩrie kana agĩthiĩ atware mararamici make uge atĩrĩrĩ nĩ heo tũbeca onokorwo nĩ ndĩarĩ na rũni rũngĩ na indo ciakwa nĩ cirathire na tũtindatindĩkĩrwo ihinda rĩigana ota mũndũ ũcio twamũtiga handũ atangĩũkĩra koguo ĩyo nĩ nduka yacokio mũrango rũcinĩ rwa tene na mũthenya ũmwe ũcio ĩyo nĩ nduka ya mbere wambe ũmĩtare ĩyo nĩ yacoka mũrango namba 2 ũngĩrehe mũndũ ũgwĩtwo foreigner especially mũcaina niĩ kwanza tũtiguanaga nao ũrehe mũndũ ũgwĩtwo mũcaina na mũndũ ũyũ nĩ producer kũrĩa kwao wa mbere ũmenye mũcaina akĩrehe indo gũkũ ti kũ import akoragwo akĩ import we nĩ kũ export kuma kũrĩa kwao ũyũ ũrona haha tuwe mwene indo ekũrĩa koguo thirikari yake wa mbere wa export nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo returning yake ya gũkorwo nĩ ũra export indo kuma bũrũri wanyu 15%. One, niĩ ndagĩra kĩndũ China let's say kĩndũ milioni 10 container ya 40 foot ũngĩka mathabu da ũrĩa export na nĩ kũ import ena return ya 15% mũndũ ũcio already agĩkinyia mũrigo gũkũ ena faida ya 1.5 indo ciake ciĩna raithi ona mũngĩendanĩria nĩ aramenya 1.5 nĩ acokerio nĩ thirikari yake wacoka wakinyia mũndũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ
ndona muhe mikakati ya guikara kuria abatie guikara ta industry area kana kuria mabatie guikara wa murehe oke compete na locals enderie ahingure nduka nja na lokwe hau we ne ku export ara export re we ne ku import na guthukia muno we ni roni woete na roni ruru ni watareirwo na 60% iria ubatie gukorwo gicokia ucoke ukore mundu uria urekire ndikana ureka ithabu riu ni ndareka no wamba wate 16% iria woete roni rwaku uko woete milioni 10 tondu no wakerengirwo igoti ria kiria area interest ya 16% ucoke tutue ni ithabu turacokia mwena wa Mucaina iria ni ciacoka 15 koguo mundu Mucaina mbere yaku na 1% maita meri mucoke ru muingire thoko imwe endi indo cia kiraithi endi indo cia kiraithi mukwaga gucokia murango niki ugi compete na mundu ate koguo agikorwo kindu giki gikwendio ciringi 10 ri gikwendio ciringi 10 ri we akwendia giake ciringi 5 na arehe kingi na mutikaiganana koguo ugukora bengi ukugira igutahe indo ciaku ucoke we ni wahurirwo na Mucaina we ni akuheo hathara tondu we ni areheire indo ciake insurance we wahirwo we waiyirwo tha ici ri na aria maracineirwo ri we twaku tutire na insurance uku expect ka mirango ndugukora imicokie niki ta tuhe statistics to ne mukoretwo mukirumirira uhoro uyu ikinya ringi gwa ikinyai kuma kindu ta mwaka umwe miaka iri uguo utwire tukoragwo turi onjoria 500 na andu aria mahingite gukinyiria ta tha ici uguo ni andu 10 20 uguo guku gwitu ri turi onjoria turi group na onjoria tiagite onjoria 10,000 aria riu reke huthire thoko cio othe riu thoko ya gwitu ya nyamakima ni nene andu aria mari na indo tene na hau ni gukwira njira iria gereretwo andu aria mendirie indo wega hindi ya Kibaki na makiendia hindi ya Uhuru mundu wahotire kwikindira wega tiaingi matigarite haha tondu gutiri kindu angiingiria andu acio macenjetie biashara ciao ugakora no korwo mundu aguthie uigithia-ini wa nyumba tondu gutiri kindu angioya haha na wacoka ona haria heragwo ati ndukanecirie maria mahatuku ri ndungikorwo ati miaka 5 irariho ni wohaga milioni 10 kana milioni 5 na wiki imwe ucoke muthenya wa mwe riu thiko icio na ciringi 200 ndurahota gucika ati ucoke no njira no ikaria haria andu acio mathiete meherete ugacoka gugoka o andu aya urona ri ona population itu no etengerete no thirikari itu ndiratwarana na ithui ugakora riu thaa ici ni gutharana turatharana kanyamu karia kanini gatigaru haha ni gutharana turatharana na weka ithabu mundu mwene nyumba ndangigwithia nyumba yake tondu ni amenyerire nyumba yake irihagwo mbeca cigana ona na ringi ona yongerereke of course riu ugakora atiriri ni mundu ucio ni amba egatha tondu hau nawe ni uraigua thoni kwa gutiga wira waku tondu ndui handu hangi nduri no undu ungi ungiika undu uria ui ni ucio riu ugakora ni ugiginyane okirio na muthenya ucio alright hoka ni horo wigie magoti ringi kana contribution ya onjoria aya gikiro kia SME onjoria gikiro gia gatagata-ini ta inyue riu contribution yanyu ikoragwo ihana atia hari utonga wa bururi reke ngwire okorwo kuri andu arihi magoti ni ithui tondu wa mbere tukirehe indo thirikari ikoragwo ikurengeire igoti riayo haria poti-ini we no ugiuka kurehe indo guku ukoragwo wi murenge mbeca already ugacoka ni ukinyagirwo ni thirikari iyo igoka igakwira no nginya utuoni uri urihaga na no nginya ucokie returns ciaku either you like it or not no nginya wonanie nyamu yaku uri ucokagia returns ciaku no ngakwira atiriri agikorwo thirikari ndiguikara thi imenye mwana biashara uyu uria akugitirwo
na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no magoti makũra tondũ mami ũrĩa wĩ gĩcagi na ndigũgakinyĩrwo mami ndigwĩciria arĩhaga igoti na njĩra ĩrĩkũ onokorwo nĩ arĩhaga rĩ ng'ombe ĩyo arakama hau rĩ agatwara iria ndĩri rĩ onokorwo nĩ kũrengwo rĩ na wega wa gĩcagi nĩ kĩrĩ mĩgariũrĩre tondũ ona waru no ũkĩohe ũige harĩa barabara mũhatũkĩrio mũndũ ũcio he handũ arĩha igoti tiga fertilizer ĩrĩa ekĩrĩte no korwo ndahandire na fertilizer okorwo ahũthĩrire modern kĩndũ gĩgwĩtwo thumu mũndũ ũcio gũtirĩ nĩamba eherera thirikari tondũ ti fertilizer ahũthĩra kwa mũhano ngwĩciria gwĩ watho ũthondeketwo ũrĩa mũtaratara-inĩ wa mbunge ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhetũkio wa nĩ ũkũririkana he hĩndĩ kweragwo atĩ nginya iria mũrĩmi akama ũguo matumbĩ maũndũ ta macio ngwĩciria kwĩna watho ũcio no nĩ tũgũbatara gwĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde kamũira tũkinyĩte hau rĩ nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ tũhũthĩre ihinda rĩrĩa tũrĩ tondũ niĩ nĩ niĩ mũrĩhi wa igoti ũyũ rĩrathũkangĩrio indo ihinda-inĩ rĩrĩ ngũgeragia gũkũhe strategy ya mũciari yani mũrĩmi ũrĩa wĩ mũciĩ ũrĩa ũhũthĩrĩte thumu wake acoka umĩra harĩa barabara tondũ ũngĩthiĩ na gũkũ gwitũ niĩ nyumĩte Nyandarua aiga waru barabara gũtirĩ igoti akũrĩha tondũ na nginya kanjũ ndĩkũmũkinyĩra na indo cioka na endia indo ciake hatirĩ igoti arĩha ona kĩ no ithuĩ arĩhia igoti gũkũ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũgitĩrwo ũrĩa ũrarĩha thirikari igoti tũtirarorwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kwĩyũkĩrĩria nĩgetha thirikari ĩhote kũrogota magoti ndĩrahota kũmũrĩka tondũ thirikari no kaũndũ kanini ĩbatiĩ gwĩka gitĩra mũndũ ũrĩa ũrakũhe mbeca ũhote kũrĩhia mbeca ona ndũbatiĩ kuongerera mbeca ici nyingĩ ici ararĩhia revenue ĩno akarĩhia revenue ĩno aca no kuonania mĩtaratara ũhote gũkama ng'ombe ĩyo tondũ wa mbere ndũngĩkĩhe ũngĩkama ng'ombe atĩ ũtamĩhete mahuti no nginya ũmĩhe mahuti no rĩu ĩno itũ thirikari rĩ ĩhanĩte nĩ ĩrĩa ya gũthiĩ warĩo ng'ombe mũkamo rĩ ũrenda kũũtinia ume naguo wĩ wothe ũthiĩ ũrĩe rĩu hĩndĩ rũciũ ũgagĩkama kĩ ndũrĩ kĩndũ gĩa gũkama yes alright nĩ ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ andũ a kuma nja wa bũrũri magĩũka kũigithia ũngĩũrio kana hihi kũringana na onjoria na rĩrĩa mũgũikara thĩ kũrora maũndũ ta macio rĩ muonaga ithenya rĩ mũtaratara-inĩ wa watho kana nĩ kĩrabatara gwĩkwo nĩguo hihi onjoria aya matige kũhana ta maramũkunĩka kĩndũ kĩrĩa tũngũkwĩra atĩrĩrĩ he mwonjoria ũmwe witũ ndikũmũririkanĩte na rĩngũmũririkana rĩnjũ nĩ aranjĩndorera nĩ OS organizing secretary etagwo Nyokabi augire Kenya nĩ twaturamire o mũndũ oka tũkaga tũmũkaribicĩte tũtoĩ kana nĩ mũrogi twaingĩria mũciĩ kana nĩ thĩna ũhana atĩa reke ngũhe karũgano kamwe niĩ nĩ ndutĩte na China wĩra mũno na ngamamenya niĩ ngĩmena mũndũ ngoragwo ngũthundurĩtie ndikũmenagĩra tũhũ niĩ ndĩ waragania niĩ njaragia ma gathĩ gaka gakoragwo na haha getagwo Asian people nĩ andũ nginya matarĩ ngoro njega and I will tell you for the fact matirĩ ngoro ĩrĩa ya gũtugana na ũngĩkora mũndũ wa bũrũri wa nanja yani ta mũcaina akĩiganĩra handũ nĩ andũ kwanza amwe corrupt mũno koguo ũngĩkora handũ aiganĩrĩte mũno hena ungumania ũrathiĩ na mbere na ta kwa mũhano ndikaume ndereti-inĩ mũno rĩ mekaga kaũndũ funny oka endia indo harĩa ndendagwo mũrĩha na bengi endagwo mũtwarĩre mbia baribari ona ciĩ nyingĩ kuwa mbeca na ikoni ũthiĩ mũtwarĩre na nĩgetha ndakarĩhe igoti ritũ rĩ wone ũrĩa rĩu twĩhũraga ithuĩ enyewe rĩ na nĩ ngwenda nginya thirikari ĩbuatagĩrĩria andũ acio mũndũ ũcio atwaraga mbeca kambuni-inĩ ciao cia construction we nĩwoya mbeca bari watwarĩra mũcaina nake mũcaina ũyũ rĩ nĩ atwara kwĩ mũndũ wa construction tondũ labor arĩa a construction marĩhagwo cash matirĩhagwo through bank tondũ kũrĩhwo after week akaheo cash ĩrĩa ĩ yake ũrĩa wa construction rĩ macenjanagĩria mbeca ciao kũrĩa China tondũ wa construction ona arehaga indo tax free tondũ nĩ hakĩrĩtwo thirikari ũrarehe indo tax free nĩgetha gĩtwakĩre barabara
na nĩ magĩa ndũgũ na ũyũ wa biacara. Koguo rĩ nĩ thirikari yao kũrĩa ĩcenjanĩria no andũ ao kũrĩa nĩo magũcenjanĩria mbeca. Ta njĩra kana he circulation ya mbeca ya thirikari yahota kũnyitũkia hau. Ndikana wanyita scenario ya yathiĩ. Nĩ ndanyita. Gũtirĩ ciringi ona ĩmwe kana thirikari yarĩhwo igoti tondũ wara ũcio nĩguo wathiũrũrũka noguo. Ithuĩ tũtangĩhota gwĩka ũguo rĩ, niĩ ka M-Pesa gakwa karĩa kana bengi yakwa rĩ, nĩ niĩ thirikari ĩtarenda kũrora, nĩ niĩ thirikari ĩtarenda kũgitĩra, na nĩ niĩ mũrĩhi wa igoti. No ũrĩa wa bũrũri wa nja aikaraga aroretwo ta iria rĩ riko. He mũthenya tũranyitire China na niĩ riũgũ tũtengeranĩtie nacio mũno na tũtikagĩa ndũgũ. Twamanyitũkia rĩ, thimũ yahũrirwo ĩyo na in fact cianyitanire thimũ ithatũ ĩrĩa yetagwo Adcall. Harĩa twarũgamĩte rĩ, nginya OCS wa Kamũkũnji no kuuga augire mareke mathiĩ. Na nĩ aratũteithĩrĩirie mũno kũmeheria gũkũ, no rĩu onake nĩ muohe moko tondũ thimũ yaumire gwĩci hũthĩre namba ta 4 kuma IG. Yeah. Alright. Ndĩrenda tũmũrĩke ũguo ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ maũndũ marĩa magĩkoragwo kũrĩa thĩinĩ wa biacara, no nĩ tũkũrĩkĩrĩria na hihi ũgĩtũhe woni waku wa maũndũ ũrĩa mangĩ ũngĩkenda maikare rĩrĩa rĩngĩ gũgĩkorwo kwĩna mĩrũrũngano. No ningĩ he hĩndĩ tuge gũgĩũka gĩthurano gĩa 2022 nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na ũteti mũingĩ mũno, na ũteti ũcio nĩ wahũragwo nginya na onjoria a Kamũkũnji a kũrĩa Nyamakĩma na kũrĩa kũngĩ. Gũgatuĩka atĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo nĩ mwamĩtiganĩirie mũkiuga anga nĩ aramũhũra na mũkĩnyita mbaru President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ deputy. Kaũndũ kau ũguo hihi nĩ kamũteithĩtie? Wala kwaria mũno tondũ nĩ tũragĩrwo nginya mĩciĩ, nĩ ndionete andũ makĩgĩrwo mĩciĩ, no he ũndũ twahĩngĩcirwo, although niĩ ndiarĩ wa kũhĩngĩcwo, andũ nĩo mahĩngĩcirwo tondũ niĩ ona ndiathuranire mwena ũcio niĩ. Na ũndũ ũrĩa ngũkwĩra wa ma, he mbũri yekĩrire rũa rwa ng'ondu, he nyamũ njirũ yekĩrire rũa rwa ng'ondu, na nĩ twahĩngĩcĩkire, na twahĩngĩcĩka. He ũndũ nginya njĩraga maitũ nĩ ngwĩrire nĩ pastor, he hĩndĩ kĩrĩkanĩro rĩmwe njugaga gĩtikũndongoria tondũ ona kĩandĩkĩtwo no mũndũ, nĩ batiĩ ona niĩ ndĩcirie nyone menye haha kana nĩ ndĩreka ũru kana ndĩreka wega, tondũ nginya kĩrĩkanĩro kĩu wonaga ĩkoragwo kĩandĩkĩtwo ũthomaga harĩa harakũbĩba, no harĩa hatarakũbĩba ndwendaga gũthoma. Rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ niĩ ngiuga ndeithĩkĩte. Ta rĩu niĩ he mũthenya ndĩrahũrĩirwo ngengere nĩ bengi. President William Ruto aingĩra ũguo rĩ, he mĩrũrũngano yanjirio nĩ Raila, okorwo no ũririkane, no nĩ ithuĩ twanjĩtie mbere na China Square, okorwo no ũririkane China Square. Nĩ kwarĩ na ũrũrũ ũcio mũingĩ mũno. Ũrũrũ after China Square tu ũguo rĩ, no rĩo Raila anjirie mĩrũrũngano. Nĩ ndairwo indo hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano, na nĩ ndairwo indo cia mũigana wa mbia cigana? It was worth 470,000. Yeah. Na no karoni ndoete hote kwĩyambatĩria. Thutha ũrĩa ndacokire mũrata wa Ngai, wa mbere nĩ kwarĩ kawĩra mbere ĩyo na gokire gũtinũka o rĩmwe hua. Wa mbere nĩ ndaiywo mbeca, nĩ ndaiywo indo cia mũigana 470. Wĩra nĩ wacoka thĩ, gũtirathiĩ wĩra, indo hagĩire tetemeko kidogo ũguo nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano. Koguo ndũngĩendia. Wa mbere kĩrĩa watigĩrio rĩ, ndũrendia, ũrakĩrorera ũguo, na kaũndũ kau gacokete kũni affect ona nĩ hĩndĩ rĩu ngeretie rĩu kwĩyũkĩrĩria ningĩ. Nginya tũkakinya handũ na bengi tũkahũrĩra ngengere na indo ciakwa cigakorwo nĩ cikũgucio. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka aratuĩka kana thirikari ĩratuĩka ũmũthĩ ũyũ
tukahota kwa kuonekana uria urathikiriria ahota kwa kuona thaa ici no ni gagato affect ihinda riroka ona maruru ma covid matiatururiire hindi andu akwa ndiko nio maroreirwo no acokire gutururira baadaye uguo noguo nginya thirikari ino tugi ururu wayo makiria ona thaa ici tukiguaga ururu no tukaufeel tondu ona uria ukageria uka kuthinga mathenya auka kuthinga mathenya na mathina maingi muno yeah nä ngwenda kå igua rä rä hihi hau ndinaigua ta watarä umåkanä wega haha å guo mwatetagia thirikari ya President Uhuru Kenyatta rä nä kä kä arä na thä na nä kä kä ahingirio thirikari ya President William Ruto yaingä ra na hihi nä kä gä tahingirio gwirire o mbere nä twahängä cirwo nä maå ndå ma å ngai na gutire thina warä ho no uteti waingirire na ngukwira nä twahängä cirwo na njä ra ä no tukionio thirikari ĩyo ĩrarĩ ho ti njega na ũteti ũyũ wa gũkũ gwitũ na ithuĩ andũ a gũkũ gwitũ nĩ tũkoragwo twendaga mũndũ ũrĩa mũru eyagĩria rĩ akendeka na tũcoka tũkĩgĩa mũkoroko wa mbeca atĩ nĩ ũgũka ũthinge na mbeca ũthiũ no rũciũ rĩ ndiramenya ũrĩa ũkacoka ũnjĩke we nĩ wahĩngĩca na kaũndũ keho na rũciũ rĩrĩ yake. Number 2 nĩ twahĩngĩcirwo nĩ kanitha makĩria mũno nĩ aratũhĩngĩcire tondũ mawĩtĩkio na ũngĩenda kũnyina mũndũ thĩ ĩno ũmũhũre na indo igĩrĩ wĩtĩkio wake na nda yake haha ũngĩhutia mũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩgwĩka tondũ ndane gũtirĩ handũ ũtangĩbuata mũndũ. Rĩu nĩ twahĩngĩcirwo na njĩra ĩyo na tũgĩũka tũkĩonia atĩrĩrĩ ũrĩa warĩ witũ nĩ amũhĩngĩcaga na tũgĩcinĩrwo indo citũ nginya poti no gĩthweri gĩabangirwo tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo thirikari ĩyo yarĩ ho ya Uhuru no ti thirikari no gwĩka ngwĩre mbeca iria andũ aitũ matete haha thutha ũyũ ndiĩ kana nĩ makarikava. I don't know that this Kenya ĩgũtũkinyia nginya tondũ tũhũrĩtwo maita makĩria ona ndiũĩ mangĩtarĩka maita maigana tondũ ona gaba rĩu ĩrĩa twakĩnegenaga ya mwana witũ na mbeca no wainũkagia ĩno tũrainũka mũhuko mĩtheri and the funny thing reke ngwĩre kaũndũ kamwe andũ thikũ ici matiretigĩra gũkua tondũ wa rĩrĩ agĩkorwo nĩ ũkĩmũragire kahora rĩ ti kaba gĩkuĩte nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ ona ciana ici ũrona cikĩkũrũka ũũ rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩcitigĩtie tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na hope ya rũciũ ũngĩaga hope ya ta rĩu ũngĩoywo ũhingĩrwo handũ rĩ ũkona biũ ũrateceka rĩ he handũ ina point ũgũkinya wega ũkiuge atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndetĩkĩra. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũrekereirie ũhoro wĩgiĩ kũiganania ũteti tondũ ũteti nĩguo hihi ũragĩcũngĩria nginya mĩrũrũngano ĩno kũiganania ũteti na biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũguo na maũndũ maya merĩ mekũnyitanĩra kũ tondũ ũteti no ũrĩthiĩ na mbere na kũhũrwo na inyuĩ no mũrĩthiĩ na mbere na kũhũra biacara. Maũndũ maya mekũnyitanĩra kũ nĩguo gũtikagĩe hathara? Ta rĩu rĩ kĩndũ kĩmwe gũkwĩra mũteti wothe rĩu akĩingĩra niĩ ona nĩ ngwĩra mũkenya harĩa hothe ararorera tabarĩra ĩno tiga gũthura mũndũ tondũ nĩ oka gũkũhĩngĩca na mbeca tondũ na kwa mũhano rĩ ta rĩu MP wothe akĩingĩra kwa mũhano nĩ akũhe nyanake kana andũ arĩa akũheana makĩria ya mirioni 40 ũngĩka mũcara wake wa mĩaka 5 rigwĩciria ona mbeca icio no cikinye kana onokorwo no cigĩkinye rĩ ũndũ nginya wa allowance ciake rĩ ũgĩka mathabu make hatirĩ baida agĩkorwo akĩmĩka. Tũthuraga andũ ti ũrĩa mena ũtongoria thĩinĩ wao no nĩ ũrĩa moka matuonithia na matũhaka meciria-inĩ na atũhe kĩndũ kĩu kĩnini atũhinge maitho tũtithuraga atongoria na nginya ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ tũbanganĩte na nĩguo tũrabanganire tuoe mwonjoria witũ ũmwe
in fact thirikari iria kuingira thaa ici ni tugwika kindu gitagwo negotiation ati we ni urabatara kura itu ithuĩ ta na biashara ũratunengera ki utunominatire mundu umwe witu wa biashara nigetha tugithie office iyo tuthie turagie na he handu twairwo maitho na andu aitu matimenyaga andu ana haha North Eastern ri ungithie uingire handu office yothe umakoraga hau na nginya kaundu gagikika makoragwo ma compensated ni mundu uria wao uguo niguo turaugirio na ithui nginya senate tugukorwo twina mundu na tutiramaka uria ukaumirio tumu support ni ona ndire ndona ne handu no nenga support uria witu ukayumirio alright nigetha angitwara matetari amenyage atiriri haria watutigire ri ni uwe thina uria watutigire koguo tugika negotiation na thirikari nginya ria gutukora na mamenye uguo maigue ru ni ndamatangathira thirikari ria gutukora guka gutuiguithia na community itu ni nene na itucokaniriire na nituiguanite na nitweranaga ati we ogiuka ne turakuhe MOU itu ni weno ukiingira thirikari-ini ni ugatuhe ministry-ini ino ni ukoya mundu itu oko ni ya trade kana ya KRA kana ya kindu gigwitwo KEBS ni hagakorwo mundu witu nigetha uyuka kunyita nginya na indo cia counterfeit tau ndoragia muthenya ongeretwo tabariro haha hanyu vuvuzela iria ihuhagwo guo kana biringiri unginjira ni iriku fake na ni iriku original ciothe ni iraruta thauti ucoke we mundu wa counterfeit uke unyite unjirage ati ndina counter ndina kiria niguo ndakura nigetha thirikari na traders tutwarane kiu no nginya tukandikanira tutigathie ringi na ngari uhiki o toria mundu gwitwo wa munyoro araugire ona ithu tutikaingira tutigathie uhiki na ngari yene alright ngwenda kuigua kana hihi ni murabanga gukinyira ta mumbunge uguo wa Starehe ringi akigeria gutindika andu aria marathire hathara ya mirurungano ringi ona makirihwo ni thirikari wa mbere mirurungano irariho mbere ri iyo irariho mbere tutionire muno micuka ya uici toria uici uri urathire na mbere wa mbere ona mumbunge witu na ni mundu mwega muno tone ukangira audi mundu wetwo kaguriga no ni mumbunge wa Starehe mwago ya okaga nginyagira na mwana biashara maitu wao ehaka mukunji na tunyitane na twe group imwe ithuothe gutiri undu atoi na ni njui no kumukinya no tukumukinyira nginya leadership ni kumukinyira nigetha andu aitu marorwo na o mundu one kihoto giake no gukwira atiriri ugitiri ha ukiuga ciugo ciaku cia mwisho no nguga atiriri one hau aikorwo thirikari ndekwenda kumuthikiriria ri gukorwo ari wira watu he hindi twamuhete kawira na atwiririe atiriri nie ngeretianitie nayo no taro ndirame support ni ndiramihura ri gutiri undu tungimuhinge ta twambindire tuiganire tondu atwiririe atiriri moko makwa ni mohe alright na ngitiri hari ni kugeithia andu a biashara itu ringi na ndimere magie na thayu na Ngai no aguturirikana na he mundu ukunjirite etagwo Waweru akoragwo pastor kuria gundu gwitwo Ndagureti akunjirite ni mugeithia alright ni ngatho muno bwana Peter Macharia kuma kuria Nyamakima ni undu wa guka na gutuhingukira maundu uria makihana hathara na hihi maundu mamwe maria muragera mwita onjoria ni tugukihoka ati ni kurigikinya ihinda ringi mamwe ma mathina macio ringi magithikiririo ni thirikari na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mwiroreri wa Kameme TV tabarira ino ya arahuka rikiratha na njira yo ya kwaria ciegie biashara na njokie ngatho kuri aria othe matwariria rucini ruru rwa umuthe kuma rira ciehandire thinacara tukiaraniria maundu matiganite maria marahutia bururi no tuguthie na mbere na kurora ndeto ici cia mirurungano na hathara iria iracungereire